report has found out there's a problem somewhere, another institution should pick it up, investigate, and run with it and ensure that there's accountability. Why is it that your reports fall shy of making those strong recommendations that the law permits you to make? Yes, we have pieces of legislation that have demarcated various responsibilities with regard to appropriate action. But the ultimate role and responsibility for action on the Auditor General's reports is with Parliament. Hamwe na maria ripoti ino yumburanetie ni uria mutambo uyu wagirirwo kurihirwo ciringi bilioni 10 o mweri. Parliament is not invited to further consider whether the funds were applied lawfully and effectively. Parliament is just supposed to consider and debate your report and take appropriate action. We need to relook at the process in the accountability ecosystem or the chain so that we know where are the bottlenecks and how can we solve each one of the institutions, how can we solve the bottlenecks. Ripoti ino ya muthurimi wa mathabu ma thirikari iria itariirie hamwe na mangĩ uria watho wagararirwo hindi ya uguri wa mitambo ya kiriu ya marihi ma thibitari ya SHA ithiete na mbere gutumura mawoni ngũrani kuma kuri muingi kungi ukingĩrio ũteti o rĩrĩa Kenya marakaya ni ũndũ wa kwaga motungata makinyaniru. The Auditor General has done the diagnosis. It is now time for Parliament to do the prescription. And that prescription is not about reopening the case, because it's the Auditor General that has done the case. The role of Parliament now is to prescribe, and to prescribe the stiffest punishment, even if it means discontinuation of the system. That the only people for whom SHA is working are the ones who are getting these commissions, the 2.5% from my monthly contribution. You have told us that they have to be paid on a daily basis. And yet the facilities themselves do not get similar treatment when they ask for reimbursements for their claims. Ngiribotera Inooro TV, Njĩtagwo Gathoni Wanjihia. Igeria rĩa ngwatanĩro ya mathibitarĩ ma andũ kĩũmbe rĩa kwenda kũrĩhwo ciringi bilioni 30 iria rũhonge rwa SHA rwagĩrĩirwo kũmarĩha nĩ rĩringĩte ihiga thutha wao gwĩkinyia mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ya ũgima wa mwĩrĩ. Kamĩtĩ ĩno yugĩte kĩhonia gĩkoneka magĩa gĩikaro na rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ hamwe na rwa kĩgĩna gũkũ ngwatanĩro ĩno ĩkĩoya kanya kau gũtarĩria kĩrĩa gĩcũngĩrĩrie mũtaratara wa SHA wage kũruta wĩra mathibitarĩ-inĩ. Njagawa Wambui na riboti ĩno makĩria. Mbere ya kamĩtĩ ya ũgima wa mwĩrĩ, ngwatanĩro ya mathibitarĩ ma andũ kĩũmbe, mathibitarĩ ma makanitha na mathibitarĩ ma icagi nĩ merũmĩte keni na kuga matigũtungata arĩa me mũtaratara-inĩ wa SHA o nginyagia marĩhwo thirĩ ũrĩa ũrũgamĩire ciringi bilioni 30. What is passing on as a boycott is actually an act of desperation for those who either get money or close shop. Mbere ya kamĩtĩ ĩno maugĩte matiramenya ũrĩa mũtaratara ũyũ wathondekirwo amu ona gũtirĩ mũtaratara wa kuonania mbeca iria mararĩhwo irarũgamĩrĩra kĩ, makiuga thirikari ĩkĩraga kĩmanjĩka kĩa mbeca o thibitarĩ wĩbange. We do not know what we are being paid for. We get a lump sum of money in the bank. You submitted a number of invoices. What you get is a lump sum payment. So you do not know what was paid. You just know you got 10 million or 3 million or whatever amount of money. O nĩ matarĩirie kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩcũngĩrĩria arwaru macokithio thengia wa gũthiĩ thibitarĩ ona merungu rwa mũtaratara wa SHA. I saw a case in the news, yes, the last 2 weeks where a baby died that very little was paid. The bill was how much? 1.6 and only 23,000 was paid. Now you are giving an answer of why that happened. So why did that happen? Chief offers bed and breakfast. They pay your bed. They are not paying the bill in total. They are paying so much for every day you stay in the hospital. So in where I work, it's 4,000 a day, times 4, you will get 16,000 on a 1 million bill. O maugĩte kĩmwe gĩa kĩhonia kĩa mathĩna marĩa mathiũrũrũkĩirie SHA nĩ thibitarĩ ciothe ciĩtĩkĩrio kũrigitaga mũrwaru o wothe handũ ha mĩhĩnga ĩrĩa ĩkoretwo kuo. Mũndũ no arigitirwo thibitarĩ wa kũrĩa aumĩte kana wa level 2 na 3. So I think there was a rush in implementing SHA, and I think we need to sit down. We are considering the issues that you have raised as
the health providers, and together with the committee and the ministry, so that we see how we can move forward. Because the truth is that patients are really suffering. I also agree that the 24 billion payable to providers, indeed, this should be paid. If we want our healthcare to continue, then it's only fair. It only makes sense. Thutha wa ngwatanĩro ya mathibitari ma andũ kĩũmbe kwĩitũrũra kũrĩ kamĩtĩ ya ũgima wa mwĩrĩ, rĩu kĩhonia kĩa maya mothe kĩrĩgĩrĩirwo kuoneka ona kamĩtĩ ĩno yagĩa na gĩikaro na rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ hamwe na rũhonge rwa kĩgĩna methe kĩhonia kĩa naihenya kĩũrĩa mekũrĩha mathirĩ maya na marĩa mangĩ mothe marigicĩirie ũhoro ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ mbunge mũciĩ mũnene wa Nairobi, njĩtagwo Jenga Wambui. Thengio mũro wa Wambui. Riboti ya mũthũrimi wa mathabu ma thirikari nĩ yumburanĩtie ũrĩa thirikari yanangĩte mabilioni ma mbeca nĩ kwaga mũbango mũrũmu wa ũkinyanĩria wa mĩbango ĩtiganĩte ya ũthii wa na mbere. Na ta ũrĩa Mwangi wa Maina aratarĩria, waki wa barabara ya Keno kũhĩtũkĩra Sagana gũthio kũrĩa Marũa wongereirwo na ciringi bilioni 5 kũrĩa milioni 49 ciũrĩire. O rĩrĩ barabara ĩyo yagĩrĩire gũkorwo ĩrĩkĩte. Riboti ya ica ikuhĩ ya mũthũrimi wa mathabu ma thirikari Nancy Gathũngũ honge-inĩ itiganĩte ya mwaka wa 2023-2024 yonanĩtie ũteanĩria wa mĩtaratara ya watho hoka nĩ ũgũri wa mũtambo wa kũrĩhĩra marĩhi ma ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ rũhonge-inĩ rwa SHA. Riboti ĩno yugĩte ũgũri wa mũtambo ũyũ ũrĩa wahũthĩrire ciringi bilioni 104 ndwarĩ bajeti-inĩ na gũtiarĩ na mũtaratara wa ũheani wa kandarathi, na mawatho marĩa magathĩkĩtwo watho-inĩ ma ũheani wa kandarathi matiarũmĩrĩirwo. Riboti ya Gathũngũ ĩrauga ũheani wa kandarathi warĩ na mageca na ndwarũmĩrĩire gĩcunjĩ kĩa 227 gĩa gatiba. Riboti ĩno yonanĩtie ciringi bilioni 7 iria ciaigirwo keheri-inĩ gũthomithia aruti wĩra rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ ũhũthĩri wa mũtambo ũyũ itiatarĩirio. Riboti ĩno ikiuga gũtiũĩkaine nĩ aruti wĩra aigana mathomithirio na ũrĩa kĩgĩna kĩa bilioni 7 gĩakinyanĩirio gũtiũĩkaine. Riboti ĩno ĩrauga gũtirĩ na mũbango mũrũmu wa kũrũgamĩrĩra marĩhi ma mũtambo ũyũ kũrĩa eneguo mekũrĩhwo ciringi bilioni 111 kwa ihinda rĩa mĩaka 10. Kũringana na riboti ĩno, ene mũtambo ũyũ maramũkĩra gĩcunjĩ kĩa 2.5 kĩa mbeca ciothe iria iratũmwo SHA, makamũkĩra gĩcunjĩ kĩa 5 kĩa mbeca ciothe iria mathibitarĩ maretia kuma kũrĩ SHA, na oho makamũkĩra gĩcunjĩ kĩa 1.5 arĩ marĩhi kũrĩ Akenya nĩ ũndũ wa kũhũthĩra mũtambo ũcio wa SHA. Mbeca ici iratũmwo o wiki akaunti-inĩ ĩmwe nja wa akaunti cia thirikari, na ene irore cia akaunti ĩyo matikũranĩtwo. Oho riboti ĩno ya mũthũrimi wa mathabu ma thirikari ĩrauga thirikari ĩkĩrĩirwo mĩkana ya gũthugunda mũtambo ũhanaine na wa SHA ndĩgathundũre mũtambo ũngĩcindana na ũcio kana gũkobia mũtambo wa SHA nĩguo kũmba mũtambo ũngĩ. Riboti ĩno yonanĩtie wagarari wa watho hoka nĩ marĩhi kũrĩ aruti a wĩra rũhonge-inĩ rũrũ rwa SHA. Mũthũrimi wa mathabu augĩte aruti wĩra 386 makoretwo makiinũkia mũcara ũrĩ thĩ wa gĩcunjĩ kĩa 33 harĩ igana mũgarũ wa watho. Oho mũthũrimi wa mathabu oigĩte andũ arĩa makoragwo na mawathe nĩ marahinyĩrĩrio rũhonge-inĩ rũrũ kuona magĩrĩirwo nĩ gũkorwo marĩ makĩria ya 70, ĩndĩ aruti wĩra arĩa mandĩkĩtwo rũhonge-inĩ rwa SHA nĩ marĩ na mawathe no 30 tu. Oho riboti ĩno yonanĩtie mwaka-inĩ mũhetũku thirikari ĩroreirwo nĩ ciringi bilioni 1.58 nĩ ũndũ wa kwaga kũhũthĩra ngombo iria ikombetwo ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire kũrĩkĩrĩria mĩbango ĩtiganĩte ya ũthii wa na mbere. Imwe ya mĩbango ya thirikari ĩrĩa ĩtwarĩrĩire bilioni ici kũra nĩ waki wa mũtambo wa gũte maĩ ma gĩko mũciĩ-inĩ wa Gĩthumo kũrĩa milioni 10.7 ciũrĩire, waki wa barabara ya Keno kũhĩtũkĩra Sagana gũthiĩ Marũa milioni 49 nĩ ciũrĩire kumana na kwĩgucia gwa kũrĩha ene mĩgũnda arĩa mahutirio, na waki wa thibitarĩ ya Kansa kaunti-inĩ ya Kisii milioni 283 nĩ ciũrĩire. Oho milioni 12.4 ciũrĩire waki-inĩ wa barabara ya kuma Mombatha gũthiĩ Mariakani na milioni 35 ikorera waki-inĩ wa barabara ya kuma Bagamoyo ĩtũkĩire horohoro gũthiĩ Malindi. Oho riboti ĩno ĩronania kandarathi ya waki wa barabara ya kuma Keno gũthiĩ Marũa
nĩongereirwo mbeca makĩria ya ũrĩa yabangĩirwo ciringi birioni 8.4. Kandarathi ĩyo yongereirwo nginya birioni 11.3 kũrũgamĩrĩra wongerereku wa gĩcunjĩ kĩa 33 roti-inĩ ya mbere. Nayo roti ya kerĩ yongereirwo na birioni 3 kuma birioni 6 o nginyagia birioni 9. Barabara ĩno yothe ĩrĩa itarĩ ĩrarĩka ĩndĩ yagĩrĩirwo nĩ kũrĩkĩrĩra gũkinyĩria Dithemba ya mwaka mũhĩtũku yongereirwo na gĩcunjĩ kĩa 40 na ciringi birioni 5.8. Mũthũrimi wa mathabu oigĩte barabara ĩno roti-inĩ ya kerĩ ĩkwamĩire taũni-inĩ ya Karatina na yakĩtwo nginya gĩcunjĩ kĩa 87 harĩ 100. Ngiribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Thengio Mwangi wa Maina, riboti yo yaku ya mũthũrimi wa mathabu ma thirikari nĩwe ratũhe ihomoka rĩa mbere mohoro-inĩ maya ma Inooro hwaĩ-inĩ. Mwĩroreri ndũgathiĩ haraihu, tũrĩ o gũkũ na Liza Wangari. Nĩ twacokereria ma MCA a mbunge ya kaunti ya Nairobi matinda makĩrutũrũra marakara makwaga mbeca cia gũtwarithia na mbere mĩhang'o ya mbunge ya Nairobi na njĩra ya kũhithũkĩra wabici iria maracukĩra kũhotomia mbeca cia mbunge ĩno. MCA aya mararakĩtwo nĩ wagi wa kĩgĩna, ũndũ ũrĩa ũrũgamĩtie mĩhang'o mbunge-inĩ ya kaunti ya Nairobi. Wagi wa mbeca ici ũtũmĩte mage motungata ma mũthingi nginyagia mĩcara. Kwa mũhiano makiuga mbunge gũtirĩ nginya na maĩ ma kũnyua, ona tissue cia cioro gũtirĩ. MCA aya mahithũkĩire wabici ya speaker wao makĩenda aheane kĩhonia. Macoka ningĩ makora Gavana Johnson Sakaja amerire matemanie mateta mao wabici-inĩ ya mũrũgamĩrĩri wa bajeti kuona nĩwe ũcerithĩirie mbeca ici, kũrĩa ona kuo mahithũkĩire kuonania marakara mao rĩrĩ mbunge ĩno ĩrũgamĩtio gũtabania mĩcemanio mĩkawa-inĩ ĩtiganĩte kaunti-inĩ ya Nairobi, Mombasa ona Naivasha nĩ tondũ wa gũkorwo mena thirĩ mũingĩ. Arĩmi a makadamia gũkũ bũrũri-inĩ nĩ morĩtie thirikari kwagĩrithia thoko ya mũmera ũyũ, kuona kwa ihinda rĩrĩ thoko ĩno nĩ yambĩtie gũthũka nĩ ũndũ wa mawatho marĩa rũhonge rwa irio rwa AFA rũgathĩkĩire mũmera ũyũ wa makadamia. Arĩmi marauga mawatho mamwe marĩa maramahinyĩrĩria nĩ wendi wa makadamia rĩrĩa makonyoretwo, kuona matakonyoretwo nĩrĩo makoragwo mena mbeca. Arĩmi a makadamia bũrũri-inĩ nĩ morĩtie thirikari kũregeria matho marĩa igathĩkĩire wendia wa mũmera ũyũ nĩguo gũtigĩrĩra nĩ magunĩka na ũrĩmi ũyũ. Ko kwagĩa na competition, ira kwarĩ na competition tena nĩ twaigua kwarĩ mũcaina nĩ agũraga makadamia na yangĩ magakĩgũra. Nona rĩu nĩ twagũragĩrwo nginya makadamia 200. Charles Gitonga ũrĩ nĩ mũrĩmi wa makadamia akiuga rĩrĩa makadamia marendio matarĩ makonyore, watho nĩ ũrenderera agũri amwe na arĩa marahinyĩrĩria arĩmi. Mĩario yake ĩkĩnyitwo mbaru nĩ Gladys Kawĩra ũrĩa nĩ mwendia wa makadamia. Meru marathiĩ magĩũkaga rĩ nĩ maratuhana ta magũtũ affect kidogo, tondũ ũrahana ta ũrabĩva agũri amwe. Ũyũ wa gũtuĩka atĩ no ithiĩ nja irĩ na injel rĩ nĩ ũkoragwo ũrĩ mwega, nĩ tondũ mũgũri ũcio ũragũra agatwara kũu nja na injel rĩ price yake nĩ njega gũkĩra ũyũ ũngĩ ũrahihinya ageka atĩ agatwara irĩ njũrage. Ithuĩ tũngĩhoya makadamia matwarwo bũrũri wa nanja matarĩ makonyore, tondũ makonyora gũkũ nĩ maratũrehera yani makatũrehera thĩna mũingĩ wa gũkorwo mũrĩmi ndarona mbeca iria arabatairie one. Rĩrĩ morĩtie thirikari kwagĩrithia thoko ya maciaro ma mũmera ũyũ, kuona nĩ ũhotithagia nginyagia gũtura mĩeke ya mawĩra. Tũrahoya thirikari ũrĩa mangĩtũthondekera makadamia maya, tondũ ũtũũro no ũgĩtũhinyĩrĩirie nĩguo indo ikĩrĩ na goro. Rĩu mũndũ arĩ na ngiri wathiĩ nginya supermarket rĩ ũrakua ka paper bag karĩa kanini. Koguo no tũthondekerwo ta arĩmi rĩ
makadamu mathondekwo wega ri tukione twikire kabeca muhuko na in fact goko akorwo ni makadamu ri tukoragwo turi o biacara-ini tondu tare ungitua makadamu ndirakiandika andu ngamahe kamutu uri oragura nake ri ndona kindu ona ithu tuko ni twandikanaga andu mawira riu kugona ningi thondekero biacara ri na ni nguhota kuhe andu angi mawira na ngirieti mawira koguo turahoya thirikari matuthondekere uturoni urituhire. Riu marauga kugwa gwa thogora uyu kuma kiumia kihituku kwaya gukorwo gugicungiririo ni makadamia kwendio thoko-ini matari makuru wega. Okay, maraugire gitumi kiratumire makadamia magwe ni gukorwo ni mature, yani makadamia ti makuru muno kana haria maratwara makadamia bururi wa nanja ni maragire na kathina ka ngucanio kiu nigio gitumi kiratumire makadamia magwe. Hadui-ini Inooro TV kuma kaunti ya Nyeri, Jeta Theuri wa Bogo. Gothi ya uthaki wa ndati bururi-ini na gitaro kia Afrika Peter Waciuri aramukirirwo na ndohio na gikeno kinene ni aruna ake hwai kiharo-ini kia ndege kia JKIA thutha wa kuhunduka kuma kuria bururi-ini wa Ngeretha. Kiumia githiru Waciuri anyitire itemi mbĩtĩka-inĩ cia Modus Super Series cia ndati kuria gikiro-ini mbere ya knockout arikirie ari namba 2 akihoterwo finals ni Scott Campbell. Waciuri ni na uria urari Mukenya wa mbere kunyitwo ugeni mbĩtĩka-inĩ ici araigire undu umwe na kwambararia federa ya bururi witu na njira nene. Riu ngumo yake itambite guothe ruraya ni tondu wa muthako kana muthakire wake wikuranire. Coach mweru wa timu ya bururi muthako-ini wa maguru Benny McCarthy akuite mwihoko wa Akenya othe ciande-ini ciake makimurora iguru agarurire bica njuru iria ikoretwo mubira-ini wa maguru goko bururi-ini. Mwandiki witu Mugure wa Karuiro ni aratariria maria mangi mari mbere ya McCarthy. Coach oyo wa tene wa agwimia bao kirabu-ini kia Manchester United ararugurirwo ira na kuheo kandarathi ya miaka 2 kuria erigiriirwo gutabania mugaruruku timu-ini ya Harambee Stars. McCarthy eguteithiririo ni Vasily Mansakis, Monebo Joseph na Peila Maposa othe kuma bururi wa Afrika ya muhuro. Riu ari na ihinda ria thi wa ciumia 2 kuhaririria Stars mbere ya ngucanio cia tigiti wa World Cup. Leaders in charge with the right coaches, with the right mentality and the right mindset and the right work ethic, we can get this team to greater heights. And I heard a question earlier about the women's team might be the first team, Kenyan team, to represent the country in the World Cup. I think it will be both teams, the women and the men. Na ona thegia wa Harambee Stars kwambĩrĩria na kagũrũ koru ngucanio-inĩ icio, McCarthy ari na uma maya gũkorwo magĩka wega na kwĩiga handũ hega kumatha atigiti ucio. Stars megũtũngana na Gambia na Gabon mweri ũyũ nacio ngucanio cia CHAN igĩũka mweri-inĩ wa kanana. You have 2 games where we can really try and change the players' mindset to prepare ourselves well, but if you can have positive results, and like I said, for me, I think it is possible that with the players that the national team have, you win 2 games, you collect 6 points. Na ciĩgiĩ mĩcara ya coach aya, president wa FKF Hussein Mohamed oigĩte thirikari nĩ ĩtĩkĩrĩte kũrũgamĩrĩra marĩhi mothe gũkĩrĩka McCarthy gũkorwo akĩamũkĩra mũcara wa ciringi mirioni 8
ya oro mweri. Nafikiria upande wetu sisi na serikali tumekubaliana ya kwamba huu ndio mwelekeo, na hiyo serikali yetu kwa sasa imetupatia ishara zote, ama imetupatia ile commitment ya kwamba they will fulfill their part of the bargain, and we have no reason to doubt, and I'm happy that we have started on the right footing. Stars ndiakana thini wa gikundi kia F na pointi 5 thutha wa Ivory Coast, Gabon na Burundi. Handu-ini ha metha ya mathako ya Inoro TV, Njitagwo Mugure wa Karuiru. Thengio muno Mugure wa Karuiru, riboti yo yaku ya mathako niyo yatiria mohoro maya ma Inoro hwaini. Thutha wa ithaa rimwe guo na ndagika 19 kuringana na thaa ino ya macho tatu. Kamau Akang'ethe ni megucoka mena Liz Wangari ni tondu wa mohoro ma Inoro thaa 3, na nituratanya nitukorwo na mugeni Mheshimiwa Betty Maina, mũmbunge wa kaunti ya Murang'a. Mwiroreri titago kugikaga atia.